Muciĩ kwa Joel Kariuki tũra-inĩ rĩa Ngangarithi Nyeri taũni, o mũndũ e wĩra-inĩ wake, kuma we mutumia wake nginya ciana, o mũndũ akĩrutithia moko make wĩra wa gũtuma, gũcora na wĩra wa rangi. Kariuki akoretwo akĩruta wĩra ũyũ kwa ihinda inene rĩrĩa atarathiĩ kĩrathi cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩng'ong'o arĩ mwarimũ. No rĩu akawĩingĩrĩra mũno kuona cukuru nĩ hinge, na akauga oereire wĩra ũyũ nĩguo ona ciana ciake na ingĩ igĩe na ũndũ ingĩka rĩrĩ marĩ mĩciĩ. Tondũ ciana iria cingĩaga kũmenyererwo thaa ici na iheo ciao nĩ kũrĩ na thĩna mũingĩ mũno matũũra-inĩ. Ciana nyingĩ rĩu no cikorwo cikĩingĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega. Nĩ wĩra onetie ciana ciake na ciana cia bamĩrĩ iria mariganĩtie nacio, na othe o mũndũ arageria gũkũria kĩheo gĩake. Kũhetũkĩra COVID nĩ thomete maũndũ maingĩ ta gũcora, kũhetũkĩra mũciari wakwa niwe baba itu na mama nĩmasupportete. When I was in school sikuwa najua zinazajua kupaint, but sasa hii COVID ilikam nilijua kupaint na kudraw things. No to muciĩ gwake tu wĩra ũyũ ũrathiĩ na mbere, nĩ kũrĩ ciana ingĩ arathomithia ta ici mwena wa Kĩng'ong'o. Umwe nĩ mũtumi njorua na ũngĩ mũcori woma, na othe makauga nĩ marakenerera wĩra ũyũ wa moko. Nachora, natengeneza mats, ama sometimes najifunza kushona sweater. Nilishonea mwanafunzi mmoja scarf wa Kĩng'ong'o Primary, kampea for free of charge. Thengia wa gũkorwo atĩ ciana ici na ũndũ ingĩka rĩrĩ matarĩ cukuru, wĩra ũyũ nĩ ũramahe mweke wa gwĩka ũndũ mangĩthũkũma naguo, na makoria aruna ao kũhũthĩra mahinda maya gũkũria iheo ciao. Nĩ njorete mbica ĩmwe ya nyamũ nĩyo ĩtagwo mũrũthi na ngendia mbeca 2,000. Ni vizuri wazazi msaidie wanafunzi wenyu kujua talanta, kwa sababu saizi ni wakati mtoto ana participate na talent yake ndio inaweza kuwa for better future. Si time ya COVID ilikuja timlale, and you can be part of each time unaweza do curriculum activities. Aciari nĩ marakenerera gĩthomo gĩkĩ kuona ciana ciao nĩ iragĩa kothi ingĩmateithia rũciũ. Nake Kariuki akoria aciari kwarahũra iheo cia ciana ciao. Nĩ onio bata wa kĩheo kĩu, na makĩria mũno tarĩu kũrĩ na ihinda inene maikarĩte ũguo mĩciĩ. Kĩheo kĩu nĩ kĩmenyererwo na gĩtindĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ningeambia wazazi watoto wote wale wako na talent ama watu wenye hawana talent wakaweze kusaidia watoto wao kile chenye wanaweza fanya. Mwarimu ũyũ na ciana ici marehoka atĩ gĩthomo gĩkĩ maragĩa gwa kahinda gaka nĩ gĩgakorwo gĩkĩmateithia matukũ-inĩ mao ma rũciũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaũntĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.